ni meya kwenda irage agĩkorwo ona riko baba agokoria kũrĩa uma na niuma na kaũru maiga ndũkwenda cira na ndũkwenda mwago. Ũrathikĩrĩria mwago wa mũgithi thĩinĩ wa Mugithi Vibes. Eni titagũkũkumagwo kwa Mugithi Vibes. Anjira wathi tukaine unakarare kwa oingoye ugechoka guchoka nitha mugwanja cio tukura unakarare oingoye nakagira ngoya kiurio tokagia tathura waiganwa yũĩrĩirwo nĩrĩkũ ithuĩ waigananie Rwĩmbo kwagĩra, rwĩmbo kũmata, rwĩmbo kũnyita thing'a thĩinĩ wa Mugithi Vibes. Kana ndwende kũi nonginya wĩinũke ambawa ciana kũi ũrore kwanyu ũiye mwenda wakwa mwenda kũiye mwenda kambethi kwanyu nĩgetha mwendwa mwenda wakwa niĩ ndingĩmwĩra ĩrĩa mwenda wa mbembe ndirona nĩngiuga ndogo ya wanja ndigaga nĩmena akona ndigute ngĩmaramara ndarĩ mathare maiya monana no maingĩigĩra wembanĩriai nĩũrugarĩgĩrua na tũkĩendana twendanĩire mathare na tũkĩendana menyekane ahutia mũkamene ũrathiĩ gũthiaga nĩ mũgũgũtũ mũhiki wene timandathi ũtũtie gũtokia mũhiki wene timandathi ũtũtie gũtokia mũhiki wene mũhiki wene mũhiki wene timandathi ũtũtie gũtokia mũhiki wene mũhiki wene waithaka mũhiki wene timandathi ũtũtie gũtokia
You nigga up one door. I'm gonna be clear atende moa tunyira kasha amenya atende moa tunyira kasha abadia igora na pena taulu nagasa ora ediesa adonda kora la na ngai ili tabiye tabi ko Utia,
Bye.
Manchester United,
kuita mse Kodina no begyo Kodira payu Rajaria kumase Atemewa ya kudu Marita iraki Kima beje Kaimu Kodiye Joele Jomona Itageria Mokoikia
Nike matire kare ko nike matire kiala
Ayúdame a
weka mwana tani Maito wito ni kamwe tali